atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndongoretio nĩ hinya wa Ngai na ndongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ hĩndĩ ndaingĩra live, ũguo ndũkarigwo nĩ atĩa gwathiĩ na mbere, nĩ tondũ mathaa maya nĩmo Ngai witũ anyamũrĩra. Mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩho nĩgetha tũtĩithie Ngai witũ, tũgocithie Ngai witũ, twambararithie Ngai witũ,
na tunenehithie Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũguo mwĩ karibu sana nigetha tuthie na mbere na mahoya ma rũcinĩ tukinyie nginya harĩa Ngai witũ egũtwĩhokera. Ĩyo yuma repeat no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno tũkĩrĩ live, na nĩ wega nĩ tondũ ona gũkoma nĩ Ngai ũrekaga andũ magakoma. Kwaga toro kũrĩ o thĩna waku, na kuona toro kũrĩ kĩrathimo gĩakuo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai angĩenda ũrwo nĩ toro, hakoragwo harĩ na wĩra ũrĩa arenda ũrute, na agĩtũma ũkome hakoragwo harĩ ũrĩa Ngai arenda nawe. Ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, na nĩ ndagũtĩĩa ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũno ona ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ gĩkeno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wanjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra mĩtambo-inĩ, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa mathaa maya wanjĩhokera. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũbangaga wĩra waku, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani gũkorwo inyitĩrĩire wĩra waku na gũkorwo imenyereire kĩgongona gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwao, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Na niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kuoherwo nĩwe mawĩhia na mawaganu makwa. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hotithia kũruta wĩra ũrĩa ũhete, na ndĩũrute na gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndahoya roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, ndahoya roho mũtheru wa ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe Ngai witũ, tũĩ nĩwe ũgũtũrĩithia no tũgitĩre no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Witũ arogocwo mũno. Twĩna thayũ mũingĩ mũno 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 wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno kĩa Jesu witũ, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Ngai. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgakorwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46, no tũthiĩte wega na tũgakorwo tũkĩrĩrĩkĩrĩria. No nĩ ngwenda gũtiriha na Jeremia 46 mũraini wa 27 na 28, nĩgetha Ngai atwĩhokera tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 47, onokorwo hihi nĩ mathaa macio mangĩ, kana nĩ next week, kana no ihinda rĩrĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ atangĩtwĩhokera kũingĩra ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ, kana chapter-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũrathomire ũhoro wa Jakubu, na tũraigua ũrĩa arerwo atige gwĩtigĩra nĩ Ngai na atige kũinaina. Ũguo maũndũ no maingĩ marĩa mũndũ wa Ngai erekagĩrio nĩgetha etigĩre, maũru no maingĩ marĩa mũndũ erekagĩrio nĩgetha aguoyohio, na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kĩmakia thia. Andũ aingĩ makoragwo mahana scarecrow. Andũ aingĩ makoragwo mahana Goliath.
andũ aingĩ makoragwo marĩ a kũmakia Jakubu kana Mũisiraeli. No Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tũthirwo nĩ guoya, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ aratwĩra. Ũguo nĩguo Ngai witũ aratũruta tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Ũhoro wa andũ kũmaka nĩ mamakaga, no nĩ wĩrĩtwo menya ũmake. We nĩwe Ngai ararĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, agakwĩra menya ũmake. Ndũkae kũmakio nĩ ũndũ na ndũkae kũinainio nĩ maũndũ. Ũguo maũndũ nĩ maingĩ na maũru no maingĩ makoraga andũ arĩa Ngai endete na makoraga andũ arĩa Ngai witũ athurĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya wa Ngai nĩ mũingĩ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Mwathani amũrathime mũno ariũ na ithe witũ, atĩ menyai mũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Menya ũmake, menya wĩtigĩre, menya ũrwo nĩ hinya, menya wage thayũ. Ndũkage thayũ na ndũkage gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra Jeremia 46 mũraini wa 27. No rĩrĩ, we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. No igua ũrĩa ũretwo wega, nĩ waigua ũrĩa ndĩretwo wega, atĩ no rĩrĩ we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. No rĩrĩ, we ndungata ya Mwathani, tiga gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ atĩrĩ, we Isiraeli, menya ũmake. Menya ũmakio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ rĩ, ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya. Ũhoro nĩ twarĩtie na njĩra ndaihu. Ngai egũkũhonokia kũrutĩte irima iriku mũno. Irima rĩrĩa wenjeirwo nĩ thũ. Ngai egũkũhonokia akũrutĩte mũtaro-inĩ mwariĩ mũno. Mũtaro ũrĩa wenjeirwo nĩ thũ. Atĩ ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya. Twahoya kũhonokio rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kũhonokio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta gĩkuũ-inĩ kĩrĩa tũikĩtio thĩinĩ wakĩo. Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa tuohetwo thĩinĩ wakĩo. Ngai ĩtĩkĩra gũtuohora mĩnyororo-inĩ ĩrĩa tuohetwo nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ngai ĩtĩkĩra gũtũhonokia ona ũtũrutĩte bũrũri wĩ kũraihu. Ngai ĩtĩkĩra gũtũhonokia ona ũtũrutĩte kũndũ kũraya. Ngai wĩtĩkĩre gũtũhonokia ũtũrute moko-inĩ ma thũ citũ. Ũtũrute moko-inĩ marĩa marĩ amuku na itũ. Ngai wĩtĩkĩre gũtũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai ĩtĩkĩra kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũmahonokie mĩrimũ-inĩ. Ũmahonokie mathĩna-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhonokia mĩrimũ-inĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũtigithũkania na mĩrimũ yothe. Ĩtĩkĩra gũtũtigithũkania na mathĩna mothe ma mwĩrĩ. Ĩtĩkĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhonokia kũrĩ ũgwati wa mĩthemba yothe. Ngai tũhonokie kũrĩ mĩtino yothe. Ngai tũhonokie kũrĩ maũndũ mothe. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Mwathani Ngai witũ arotũhotanĩra.
Nĩ ihinda rĩa Ngai kũhonokia Mũisiraeli. Nĩ ihinda rĩa Ngai kũhonokia na gũkũhonokia. Na Ngai nĩ aratũmenyithia ona no tũhonokio tũrutĩtwo kũndũ kũraya. No ũrutwo nduma-inĩ nene ĩtariĩ ta ya gĩkuũ. No ũrutwo mathĩna-inĩ maingĩ. No ũrutwo cioho-inĩ cia mĩthemba yothe. Tondũ nĩ Ngai ũrahonokania. Ngai nĩwe ũgũkũgitĩra. Ngai nĩwe ũgũkũhe security. Na Ngai ndahoya ũhe security ya igũrũ mũno. Ngai ndahoya ũhe kĩgongona gĩkĩ security ya igũrũ mũno. Ngai ndahoya ũhe athuri aya na atumia security ya igũrũ mũno. Ngai ũtũhe security wĩra-inĩ waku. Ngai ũtũhe security tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Ũtũhonokie ũgwati-inĩ wa mĩthemba o yothe. Ngai tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Ngai igwĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha. Igwĩrĩra meciria maya makwa tha. Igwĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha. Gũtiramakania ũrĩa andũ ibangĩte. No Ngai rekereria ũgitĩri waku. Gũtiramakania ũrĩa ndamathia ĩbangĩte. No we wĩ Ngai ũkũgitĩra andũ ake na wĩ Ngai ũgũtũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũtorio nĩ nduma. Ndigwĩtĩkĩra gũtorio nĩ nduma. Ndigwĩtĩkĩra gũtorio nĩ thũ. Ndigwĩtĩkĩra gũtorio nĩ arata. Ndigwĩtĩkĩra gũtorio nĩ arĩa mathingatanaga na ithuĩ o makano-inĩ maitũ. Ndigwĩtĩkĩra. Hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. No ũtonania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ndũgetĩkĩre kũhatĩrĩrĩka meciria. Kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũhotanaga. Kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ngai nĩ Ngai. Jakubu ararĩrio nĩ Ngai atige gwĩtigĩra na atige kũmaka. Atĩ nĩ ũndũ rĩ ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ngai aroiga nĩ ekũhonokia andutĩte kũndũ kũraya. Gũtiramakania kũrĩa ndigĩtwo na thutha. Tate Ngai nĩ ekũhonokia andutĩte kũndũ kũraya. Ngai nĩ egũkũhonokia kũrutĩte kũndũ kũraya. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Hallelujah. Ona ruo rũciaro rwaku rume bũrũri ũrĩa rwarindũrĩirwo. Jakubu nĩ akahũndũka na aikare ahoreire na agacĩire. Na gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũmũguoyohia. Gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũkũguoyohia we Mũisiraeli ũyũ. Thĩ yothe gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ nĩ gũkũguoyohia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũnyite guoko arĩ we Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Arĩ we Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũkũguoyohia. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthara mĩoyo tondũ nĩ guoyohetio. Mĩoyo nĩ yarĩirio. Mĩoyo nĩ ĩrĩtwo. Mĩoyo nĩ iguĩte na nĩ yonete. Nĩ tũgerithĩirie mĩoyo-inĩ ya Ngai, ya andũ a Ngai kũndũ kũritũ. No Ngai ndekera. Nĩ ngerithĩirie andũ a Ngai kũndũ kwĩruo. We nĩ ũgerithĩirie andũ a Ngai kũndũ kwĩruo. Ngai nĩ atũrekere. Nĩ ngerithĩirie andũ a Ngai kũndũ kwĩ njukũ, kũndũ kwĩ rũmena na kũndũ kwĩ rũthũũro. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũhotanĩre mũno. Ngai arotũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ no rĩrĩ we Jakubu, ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana.
ona ningĩ atĩrĩ we Isiraeli menya ũmake nĩ ũndũ rĩ ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya ona ruo rũciaro rwaku rume bũrũri ũrĩa rwarindũrĩirwo Jakubu nĩ akahũndũka na aikare ahoreire na agacĩire na gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũmũguoyohia ugai ameni gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũtũguoyohia gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũtũguoyohia ariũ na ithe witũ gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũtũguoyohia hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aroreka wega wake ũmũigane Ngai witũ aroreka ũtugi wake ũmũigane Bwana asifiwe sana Rekei tuingĩre thĩinĩ wa raini ya 28 Jeremiah 46 nĩgetha tũmĩtirihe wega tondũ ira nĩtũrateng'eririo nĩ internet ĩrarengekirio rĩmwe ngĩthiĩ kwaria maũndũ marĩa marĩ kuo ngĩthiĩ kwaria ũhoro wa mweri 6 December ndinakorwo ndĩratigirwo njikĩte ũũ internet ĩragwa na ĩracoka ĩrokĩra nĩ kũrĩ na roho wĩrĩera-inĩ wa ũiru nĩ kũrĩ na roho wa rĩera-inĩ wa ndamathia nĩtũbatiĩ nĩtuokĩrwo na tũkahoyagĩra mĩtambo ĩno na tũkamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo na kũrĩa ngĩoherwo na kũrĩa ngĩhingĩrwo tũgathatia moko ma andũ arĩa marĩ na hinya wa kũmĩhoria tondũ nĩ Ngai ĩratungata tũkahoera nginya internet ndĩkore tondũ tigũkorwo ĩkoretwo ĩtarĩ na thayũ ĩna thayũ ti rĩrĩa ĩrathogagwo nĩ andũ Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nyingĩ mũno Bwana asifiwe sana nĩ wega ona wokĩra o ũguo hoyagĩra macini yaku kana ũkahoera icembe rĩaku rĩa wĩra ũkahoera nginya kamera ici ũkahoera macini ici na tũgetĩkia kwĩna hinya wa Ngai ũgwĩkĩka na kwĩna wĩra wa Ngai ũkũrutĩka Bwana asifiwe sana ndĩrathiĩte kũmwĩra tũharĩrĩrie mũno ũhoro wa mahoya ma mweri 6 December tũgĩe na ũhoro wa kwĩra Ngai nĩ thengio twĩre Ngai nĩ thengio na tũregane ariũ na ithe witũ na mĩbango ĩrĩa ndamathiĩ bangĩte igũrũ rĩa bũrũri ũyũ twĩtie thayũ bũrũri-inĩ witũ twĩtie gĩkeno bũrũri-inĩ witũ twĩtie thayũ bũrũri-inĩ na nĩ ũkũgĩa na nĩ ũkuoneka ndĩretĩkia nĩ gũkũgĩa na thayũ mũingĩ nĩ gũkũgĩa na gĩkeno kĩingĩ na Ngai witũ nĩ ekũhotana mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũririkana wĩra-inĩ ũrĩa tũhete Ngai witũ arotũririkana mĩbango-inĩ ĩrĩa atũbangĩire Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ na nĩkĩo tũratũngana nawe kũrĩa mweri 6 tũgĩe na maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie twaranĩrie na wahota tondũ ciana ciaku nĩ ihingĩte thukuru ũkanacio tũma mũirĩtu waku tũma mwanake waku tũma ciana cia ciana ciaku ariũ na ithe witũ ũkai tũthaithane ũkai tũhoe Ngai ũkai tũthaithe Ngai ũrĩa we ũkai tũthaithe Ngai ũkai tũthaithe Ngai mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno Ngai aromũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ihinda rĩa kũhoya ndiramũringĩrĩria mũno ngamwĩra nĩ ihinda rĩa kũhoya na nĩ ihinda rĩa kũhoera ngoro yaku nĩ ihinda rĩa kũhoera meciria maku nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri nĩ ihinda rĩa kũhoera kĩgongona kĩa Ngai tondũ ũru wĩ bũrũri-inĩ ona kĩgongona gĩtirĩ na thayũ njatũkano ingĩoneka igongona-inĩ ona bũrũri-inĩ watũkanaga okorwo ndũrĩ wamenya kanitha-inĩ gũtarĩ thayũ na gũtarĩ gĩkeno ona bũrũri ndũkoragwo na thayũ na ndũkoragwo na gĩkeno mwathani arogocwo kwaya gũkorwo nĩwe ũraitithia thakame wĩ mũtungatĩri no ndũĩ na ndũramenya tondũ nĩwe ũrehete mbĩtĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩwe ũrehete njatũkano kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũguo rĩrĩa kũrarĩrwo rĩrĩa bũrũri ũroigĩrĩrio ũrĩ ũmwe wa arĩa maracangĩria gũkorwo bũrũri ũkiugĩrĩrio Ngai nĩ atũririkane mũno na Ngai nĩ atũhotanĩre mũno Bwana asifiwe sana
Uguo Ngai witũ amuteithie na muohore mweri 3 nigetha tutungane na tugie na mucemanio wa mahoya, tugie na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tugie na ihinda rĩa kwambararia Ngai na tumwire nĩ mutheru. Mwathani arogocwo. Laini ya 28 iroiga atĩrĩrĩ, nawe we Jakubu ndungata yakwa, Jehova egũkwĩra atĩrĩ, wĩtigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ wĩtigĩre. Ũyũ wĩ haha rũgongo nĩ guoya wa andũ, no haha rerwo guoya wa gĩkeno. Wĩtigĩre mũno na wĩnyihie mũno. Hau ngwĩciria nĩ ũkũnyita. Wĩtigĩre mũno na wĩnyihie mũno, tondũ Jehova egũkũ, tondũ Jehova hamwe na ithuĩ, tondũ Jehova nĩ aratũthikĩrĩria. Wĩtigĩre mũno na wĩnyihie mũno, tondũ Jehova Ngai nĩ atwendete. Wĩtigĩre mũno tondũ Jehova hamwe nawe Jakubu. Bwana asifiwe sana. Egũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩtigĩre. Nĩkĩ? Tondũ Jehova arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ nganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithirie, ndamũingata, ndĩcininũkie biũ. Ngai twehererie ndũrĩrĩ, Ngai twehererie ndũrĩrĩ iria ingĩgiria tũtungate Ngai, twehererie ikundi iria ingĩgiria tũgũtungate, twehererie ndũrĩrĩ iria 7 Mwathani wehereirie Isiraeli o kahora kahora, tuingatĩre ndũrĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, cininũkie biũ Mwathani, tondũ nĩwe weheragia ndũrĩrĩ. Atĩ nowe ndigakũnina biũ. Uguo ũcio nĩ mũgambo mũnene mũno wa Jehova Ngai. Isiraeli niĩ ndigakũnina biũ. Na ona ndatua gũkũherithia Isiraeli, ngakũherithia niĩ na kĩhoto. Ona ndatua gũkũherithia, ngakũherithia na kĩhoto, tondũ Isiraeli nĩ ngwendete. Ndirĩ hĩndĩ ngoiga ndwĩhĩtie we Mũisiraeli ũyũ, tondũ maandĩko nĩ matwĩraga, na nĩho ũigua ngĩcokera maingĩ, tũngiuga tũtirĩ na mehia ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Atĩ nowe ndigakũnina biũ. Nĩkĩ? Tondũ wa ngoro yakwa gũkwenda we Jakubu, ndigakũnina biũ. Na ndatua gũkũherithia Isiraeli, ngakũherithia niĩ na kĩhoto, tondũ ndingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie. Ndingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie Isiraeli. Ndingĩgũtua ta wĩkĩte maũndũ mega moiki. No ririkana wĩ wa rũciaro rwakwa rwamũre. Atĩ nĩ ũndũ nĩ nganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithirie, ndamũingata. Nĩ ngathengia ũru wothe, na nĩ nganinũkia ndũrĩrĩ ciothe. No we ndigakũnina biũ. Ũyũ nĩ mwĩhĩtwa kuma kanua-inĩ ka Ngai, akĩgerera rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ gwĩtwo Jeremaya. Atĩ no we ndigakũnina biũ. Ũguo Ngai ndũkũnina biũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo kũrĩa ũrandwarithĩria nĩ ũĩ Mwathani, kũrĩa ũragereria andũ aku nĩ ũĩ. Ũguo ndũkwaga kũherithia na kĩhoto Mwathani, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkaherithie kĩgongona nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkaherithie kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Niĩ herithia rĩ niĩ na kĩhoto. Herithia rĩ niĩ na kĩhoto. Amu nĩ menyete ndũrĩ hĩndĩ ũngĩndua ndihĩtĩtie. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtua ndihĩtĩtie. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩndua ndihĩtĩtie. Atĩ nawe Jakubu ndungata yakwa, Jehova egũkwĩra atĩrĩ, menya wĩtigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Ũguo Ngai ũrĩ hamwe naniĩ, ona wathe-inĩ wakwa, ona ũrũrũ-inĩ wakwa, ona ruo-inĩ rwakwa ũrĩ o hamwe naniĩ. No kanjĩra menye ndĩtigĩre nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ndakũnenehia mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndakena nĩ kũmenya wĩ hamwe naniĩ. Nĩ ndakena nĩ kũmenya wĩ hamwe na athuri aya. Nĩ ndakena nĩ kũmenya wĩ hamwe na atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ndakena nĩ kũmenya wĩ hamwe na andũ aku. Nĩ ndakena nĩ kũmenya wĩ Ngai wa thayũ.
wi Ngai ukoretwo ari hamwe nani wajira rucini ruru ni ukonina ndurire ciothe cia kundu guothe kuria tutwaritheirie kundu guothe kuria tutwaritheirie meigwa-ini yothe ria tumite turange ni uguturuwirira ni ukuhonia ironda citu Ngai ni thengio ni ukuhonia meciria maitu maria mahagaigite ni ukuhonia ngoro citu iria ititikanitie maundu Ngai witu ni thengio ati ni ukuninukia ndurire biu niguo woiga no ni ndi Muisiraeli ndukunina biu ni ndi mundu waku ndukunina biu no riri nduri hindi ugutua ndiehitie nduri hindi ugutua ndire mwaganu nduri hindi ugutua ndire muru no ni wandigiria handu hakunjira ndukuninukia biu uguo hena ihinda ria kwambararia Ngai hena ihinda ria kugoca Ngai hena ihinda ria gutugiria Ngai itari na marakara ngoro ona itari na meciria mathuku ona itari no ndurajoha to gukorwo wa noho ukaremwo ni kwambararia Ngai to gukorwo wa noho ukaremwo ni kugoca Ngai uria we to gukorwo wa noho ukaremwo ni gwitigira Ngai uria ubatie ni gwitigira Ngai no muthenya wo muthi Jehova aroiga ndakuninite biu no ndegugutua ati wi mundu mwega Ngai uyu tuiguagira tha ni athie na mbere na gutuiguirira tha Ngai uyu tuhotanagira ni athie na mbere na gutuhotanira Ngai uyu twaranaga na ithuĩ ni athie na mbere na gutwarana na ithuĩ Ngai twakuhoya rucini ruru turugamite na kiugo giaku thiini wa Jeremia 46 raini ya 27 na ya 28 watwira tutige gwitigira wi hamwe na ithuĩ ndaguthaitha muno angikorwo ri hamwe nani ni ndagwitigira Ngai wa iguru thambia there no reke njitikirike giti-ini gĩa thamaki ndikwiririria kugwa moko-ini ma kirindi ndikwiririria kugwa moko-ini ma andu ndeririria kugwa moko-ini maku ndeririria kugwa giti-ini gĩaku gĩa thamaki ni tondu nikiyuritwo ni ugiteri nikiyuritwo ni umenyereri Ngai gitira rucini ruru na umenyerere menyerera athuri aya menyerera atumia aya menyerera anake na airĩtu na ciana nyinyi ni thengio ni tondu wa ihinda rĩrĩ watuhe ria guguthaitha witikire gutuika wa gutumenyerera tumenyerere Mwathani tumenyerere Ngai wa ma tumenyerere Ngai uri kihoto Ngai uri uhoti tumenyerere we uyuritwo ni tha no tugi tumenyerere we Ngai wikaga maundu manene tumenyerere we Ngai wa bararagia andu aku tumenyerere we Ngai uyuritwo ni uhoti tumenyerere we Ngai wigocithagia tumenyerere we Ngai wikaga maundu mohoti tumenyerere Ngai kigongona kia matu-ini Ngai kigongona kia ma urwo teo no urwo kumio urwo gocwo no urwo neneha muno ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara Ngai turuwirire Ngai tuhotanire ni watwira wi hamwe na ithuĩ watwira ni ugutwehereria nduriri ni ugutwehereria mitego yothe ya Saitani ni ugutwehereria ithuki ciothe iria iri njira-ini tondu witagwo Ngai titheru uhoti waku ni muingi titheru hinya waku ni muingi titheru wihokeku waku ni muingi titheru we wi Ngai titheru we ni uri uhoti titheru we wi mwihokeku titheru we wi Ngai titheru we ni uri hinya Ngai kigongona kia matu-ini we uturaga muoyo we uturaga uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we uturaga uthamakaga thĩno no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira wanjira ndukunina biu ndukwaga kuherithia na kihoto titheru kihoto ni kirabatarania ndakugoca muno Murungu uri tha ndakugoca muno mwene uhoti we uroiga nduri hingo ngindua ati ndihĩtĩtie titheru ndi mundu mwihia maitho-ini maku kirindi giki Ngai wakwa Mwathani wakwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana niehia maitho-ini maku ona nie ndi mwihia maitho-ini maku ndungitutua theru ndungitutua thingu no twahoya gutherio na kwamũrwo niwe twahoya kurekerwo niwe theria mĩĩrĩ ĩno itu igũteithie na ikũgocithie theria meciria maitũ Mũrungu uri thayo theria meciria maitũ Mũrungu uri hinya
theria mikire ito ya maundu mwathani harurukia hinya wa roho mutheru kigongona-ini giaku ti theru tungiuga tutiriehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa mani ukwaga theinie witu nidagutia muno mwene thayu nidagutia muno mwene gikeno we wohagira andu aria wombire na moko maku twahoya kuoherwo niwe twahoya gutherio niwe we oririkanaga andu aku ukamaingatira nduriri tuingatire ruo twehererie thina ni tondu wa uhoti waku tuthikire marima mothe maria twenjeirwo ni thu mitego yothe tuigeirwo tutegurire Ngai wakwa mwathani wakwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndakwambararia muno ndagutugiria muno ndakugoca muno gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku na gutire uhoti ungi ta waku wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga ndakwenyihiria muno Mulungu uri thayu Mulungu uri gikeno ndagutugiria muno Jesu kigongona githeru ndagwitio gitiri mwega uria umanaga na kuriwe ndakuhoya gitira thuria ya natumia na anake na iretu ono gitire kigongona giaku Jehova Ngai kigongona kia matuini hingura njira ciothe ihingitwo ni mundu to gutire mundu ungihota kuhingiriria kiugo giaku gutire mundu ungihota kuhingiriria kigongona giaku giki wamurite no kagura na thakame giki kionekete nguraro-ini cia mbare ya Jusufu nidagutia we mwene riri nidagutia muno we mwene thayu we Ngai utari hindi ukagiriria gite gio thamaki ndakuinamirira muno we uinamagirirwo ni ciumbe inya iria imuoyo we gite giaku gio thamaki uratwirire kiri mitwe-ini ya ciumbe ici inya imuoyo ni kuri gite kironeka giikarire mitwe-ini ya ciumbe ici ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha utitheru we wi munene gite giaku kionene ni githeru we wi munene wi mutheru Ngai urwoteo no rwokumio we mwene riri we mwene gikeno nidakugoca nidakwambararia we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka ndaguthaitha witikire Ngai gukorwo ri hamwe na ithuĩ itikira gukorwo ri hamwe nani itikira kundongoria na kunyita guoko mwathani itikira kundongoria muriithi uritha itikira kundongoria riwe ndanatongorio ni athuri ndanatongorio ni atumia ngagwa irima no andongoria mwathani ndiegwa irima ndanatongorio ni kirindi ngagwa irima ndanatongorio ni andu ndanoima andu thutha ngagwa irima no niwe ndehokera rugendo rwakwa Ngai niwe ndehokera utungata wakwa mwathani niwe ndehokera uriithi wakwa niwe ndehokera uthinjiri wakwa ritwa riaku rirotugira we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu kigongona giki kienehokerwo moko mandu gwakorwo ni uhinga mutheri ni wara mutheri ni ugi wa mundu niwe ndehokera utongorie kigongona giki Ngai niwe ndehokera wira uyu niwe ndehokera utungata uyu niwe ndehokera utungata uyu Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara nidagutugiria ndakwenyihiria muno Ngai kigongona kiama ni thengio ni tondu woguo watuma turikiririe wega ibuku ria Jeremia 46 ritwa riaku rirogocwo tukiingira thiini wa Jeremia 47 itikira gukorwo ri Ngai witu tikira gutuhe ugi no menyo thiini wa kiugo-ini giki giaku ndakuhoya muno ugi no menyo no tauku wa kiugo giaku irio cia kuria niwe uheanaga nguo cia kwihumba niwe uheanaga wahota kwihoka andu magutiganirie weru-ini wahota kwihoka andu magutiganirie ngurumo-ini no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu we ndugarurukaga we nducenjagia we ndukagiriria gite giaku gio thingu ndakwenyihiria muno ndakwambararia muno itikira tugutwarana hamwe na ithuĩ itikira tugutwarana hamwe nani niwe ndehokera kigongona giki gia Theophilus Church gitire moko-ini ma mundu gitire moko-ini ma nyumba ya baba kana maitu ki moko-ini maku Ngai ki moko-ini maku gitire moko-ini ma family fulani ki moko-ini maku Ngai kigongona giki ki moko-ini maku nikiriragirio ni andu nigetha makiharaganie magitambure no ki moko-ini maku Jesu kigongona githeru kigongona gia Theophilus Church ki moko-ini maku uyu ni urutani waku uyu ni uge waku uyu ni umenyo waku uyu ni utungata waku Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirogocwo ni ritwa watuheire ni ritwa waheire Theophilus Church
moko-inĩ maku Mwathani, ndĩrĩ moko-inĩ mohinga, ndĩrĩ moko-inĩ ma andũ a ũiru, ndĩrĩ moko-inĩ ma andũ a rũthũũro, no moko-inĩ maku. Ndakwambararia nĩ tondũ wayo, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Niwe ndehokera wĩra ũyũ Mwathani, ũrute hamwe na ithuĩ. Tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgera, tuonie wĩra ũrĩa tũkũruta, tuonie ũrĩa tũgwĩka nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ. Nĩ wega nĩ tondũ thĩnjĩri ũyũ wanohwo no ndũngĩoheka, wanathinĩkanio no ndũngĩthinĩkanĩka, wanarumwo ndũngĩrumĩka, wanorotwo ndũngĩoroteka, ngagũtĩa na ngagũkumia Ngai. Wanageria kũninwo no ndũngĩninĩka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ti-itherũ ndũndiganĩirie, ti-itherũ wĩ hamwe naniĩ, ũguo kiugo gĩaku kĩroiga. Wĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩ hamwe na andũ aku. Ndakũhoya mũno rũcinĩ rũrũ Ngai, ndakũhoya mũno Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, eheria ihenya rĩrĩ, eheria macindano maya. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno, ndakũgoca, ndagũkumia, ndakwĩhokera wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Macindano wanyonetie ihinda ithiangu, no ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia, tondũ ũguũragio ũndũ ũrĩa ũroneka, ũguũragio ũndũ ũrĩa ũrekĩka, ũguũragio ũndũ ũrĩa mũhithe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ithuothe twĩ moko-inĩ maku, na tũrĩ andũ aku Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana. We ũragio kĩũria na ũgacokia. We wambararagia andũ arĩa ũkwenda Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩharaganĩtie ũru wothe, nĩharaganĩtie mbũkĩrĩra ciothe. Nĩharaganĩtie na tũkagarara roho wothe wa ũiru, roho wothe wa rũthũũro, roho wothe wa rũmena. Jehova, roho wothe wa kũirwo na kũhũthio na kũnyararwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ugĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru, mũndũ ũrĩa ũgĩtagĩra mũndũ hinya nĩ mũndũ wa nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Ti-itherũ kiugo gĩaku nĩ kĩhingaga, kiugo gĩaku nĩ tũkĩonagĩra, kiugo gĩaku nĩ tũkĩiguagĩra, kiugo gĩaku nĩ tũgĩtaũkagwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũrũĩrĩre mũno, na mũkĩgĩe na wikendi ĩna kĩrathimo kĩa Ngai, na wikendi ĩna hinya wa Ngai, na mũgĩe na thayũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na njuge nĩngenetio nĩ kiumia kĩu, ũguo twarĩkia kũrĩkĩrĩria wega, na twarĩkĩrĩria wega ibuku rĩa Jeremia 46. Ũguo Ngai rĩrĩa gũtwĩtĩkĩria nĩ tũkwambĩrĩria Jeremia 47 na tũgĩthiĩ na mbere nayo, na ndũkae kũmĩira wone ta ĩ nyinyi kana ta ĩ nene mũno. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na gĩtiragwo kana gĩkanyararwo, nĩguo ndakwĩrire. Gũtirĩ chapter kana scripture iragwo, ona ĩrĩa nyinyi mũno kana ona ĩrĩa nene mũno. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwenda kuga mũgĩe na hinya, mũgĩe na ũtorania wa Ngai, na ndamũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe, ndetigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe na mĩkosi ya mĩthemba yothe, ndetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndagũtigithũkania na mbara ciothe, na ndakwendithĩria ihinda rĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akorwo arekete wagĩrĩrwo nĩ mathaa, Ngai areke ũkorwo wagĩrĩirwo nĩ ndagĩka, na ũkorwo wagĩrĩirwo nĩ mũthenya. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na tondũ Ngai witũ nĩ atũteithia na nĩ atũhotithia
kurekereria Jeremia 46 ngumunogoci imucokerere ritwa ria Ngai witu ria barare ritwa ria Ngai witu rinenehe muno. Ti wendi wa shaitani gukorwo tugithoma kiugo giki na gukorwo tukirikia chapter eno tukaingira eno ingi, nikio rona kiugo kia Ngai kihititwo uguo na nikio rona maundu marituhite uguo, no na nie matua maria nduite ni matua mega na marumu, tondu ndire mundu ngwitigira o Ngai. Ndire mundu ona umwe ngoinamirira o Ngai uria tacenjagia no tagarurukaga. Mwathani arogocwo. Giki kirinde ni kia baba. Ici ni ndungata cia baba. Aya ni ariu na ari aithe witu, aria matangigera wira wa Ngai ngero, aria matangiunuha wira wa Ngai, aria matangithukia kanitha wa Ngai. Haha hatire Saulu. Andu aya othe ni agarurire maritwa magetwo Paulo, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ngai witu amurathime muno na mwike wega, na tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gutuhotithia kurikia Jeremia 46, na ni wamenya ni rugendo ona ruo tuthiete, na ni rugendo tunyitite, na ni turaingirire ibuku-ini ringi o inene ta riri ria Jeremia, na ni thiini wa Ezekiel 1, na ri tutirakirikirie chapter 1. Ndamuthaitha itikirai tuhoyanire na tuhoere kigongona giki na muhoere John Githiru, na uhoyo kigwetaga na ritwa togwi kundu ngithii kuhoera wa gweta ritwa riakwa ndukaheo handu hoithie ringi. Ni kuri kundu ritwa riruraga, no uthamaki-ini wa Ngai ni riuikaine wega, uthamaki-ini wa utugi wa Ngai ni rigwetekaga wega. Ciumbe inya iria imuoyo ni iriui, athuri aria 28 ni mariui, iguru uthamaki wa Ngai ni riui ritwa riri. Uguo ona thingirurirwo ni ritwa riri, iguru ritingirurirwo ni ritwa riri. Ngai amurathime na mwike wega. Thayo no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na inyui, no nene wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na inyui. Tunyitanagira nawe thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tukoragwo twi live mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini, na live iria ingi ciothe ciikagirwo kuria kanitha-ini ni mundu gwitwo Ibra, niwe tunyitanagira nake, na mundu gwitwo Jose Gateru. Ni manyitireire wira wa Ngai wega, na Ngai aririkane ciana ciao, aririkane atumia ao, na aririkane wira wa moko mao, na aria angi othe turutaga wira nao mena ngoro theru na meciria matheru. Ngai amambararie na meke maundu mega. Andu aria matari uhinga wira-ini, Ngai ni amambararagia. Andu aria matari muku wira-ini, mishara yao ni nyitaga moko. Mwathani arogocwo. Ungina mushara waku kunyita moko, ukamenya wina gathina wira-ini ucio uraruta. Wira uria uraruta kambuni ira urarutira wira ndirumagwo, ndiorotagwo, anene matirumagwo, matiorotagwo, tondu no ciage guguteithia. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Uguo Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ungikorwo wi hau na wina sadaka ungenda kuruta wi mwitikirie, namba citu cia thimu cie hau, namba ciakwa cia thimu cie hau, na account ya kanitha iri ho, ni kuri aria magikoragwo nayo. Ngai amurathime na mwike wega. Ungiteithio ni Ngai kunyitirira wira uyu unyitirire, ungiaririo ni Ngai kunyitirira githire wa nding'uri arute wira wa Ngai munyitirire, nduri mundu ugukuria na nduri mundu ugukugiria. He hindi gukinya twagage matangatho maya matiriri, rutai sadaka, rutai gicunji gia 10, ona riu no nginyu, na uigwe uguo no nyite, ukanyitagwo ni Ngai agagwatha ukerehe na maguru, ukanyitagwo ni Ngai agagutuma nawe ugathika. Undu ucio ni ndirahoya Ngai muno akinyanirie mahinda macio hari inyui, ni tondu muri athiki na ni muiguaga mugambo wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Ndathie kundu gwitwo Njatha-ini, uguo ungiuka Njatha-ini na uketene ni ukungora, na ndiri na wira ungi uria Ngai witu akihete. Ngai amurathime na mwike wega. Thayo na gikeno kia Ngai itorane hamwe na inyu. Muthenya wa Sunday ngathoma kuria gwitwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini, ona gutuika kuratwikire ciro ni nyingi, mutikamake, we niwe gucagura ciro yaku, gicagurire ni ndohora. Bwana asifiwe sana. Ndohora no dinarathima. Kigongona kiria ndathimite gikorwo gi ciro ni Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Kiu kingi gitire na kirathimo, na ndingitigira kiugo uguo. Ciro itikoragwo ire igiri, bunge itikoragwo ire igiri, senate itikoragwo ire igiri. Bwana asifiwe sana. Uguo ciro itu Njatha-ini, Ngai witu amirathime na mike wega, na tondu itengeranagio nayo Ngai amihithe muno na Ngai amike wega, no ciana cia githiri na itikiuragio. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you.
Thikiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona
cia meya nĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩika